Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ riri mũnene wa nyamũ cia gĩthaka. Kenya tunayoipenda. Nĩguo gũtũũgĩria riri ũyũ, Cemania na Jacob Mithamo wa Mwangi mwene kambuni ya Palm Prince Limited, ũrĩa ũhĩmbĩirie kũhũthĩra njũa ikigamio na mbica cia nyamũ cia gĩthaka ta kothi ĩrĩ na umithio. Njũa cia Mwangi nĩ cia mwanya, nyamũ ithondekagwo na ndawa cia kĩmerera handũ ha kemiko. Yatukuga kĩndũ gĩtagwo vegetable tanned nĩ ngothi atĩ kono rwe kira kirato ukona kirato kĩu nĩ gũcina gũkũ thĩ waruta hwainĩ kone kuonania kirato kiuma na ngothi nĩ gũthondeketwo kĩrĩtwo chrome nĩ tũhũthagĩra ngothi thondeketwo na ndawa cia mĩtĩ. Na nĩ kĩhihi kĩa mũgucĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ kwa ndonire atĩ otaũrwo ũngĩthiĩ thoko-inĩ nĩ gũthiĩ ũgũre bag ya mũtumia ya blue kana ĩkwakĩtwo green kana ĩkwakĩtwo kĩndũ kĩngĩ, no ngĩthondeka concept yakwa atĩ no te kũingĩra marketing na kĩndũ kĩngĩ kĩerũ atĩ konya mũno ndĩmĩkĩre ta nyamũ ya gĩthaka kana ndĩmĩkĩre ihũa kana ndĩmĩkĩre thamaki nĩ kuma kĩndũ kĩrĩa tugana gĩtagwo unique. Mwangi agatũtarĩria makinya marĩa mahũthĩkaga. Wona ngothi yoka haha nĩ ngũmĩhutia ngaigua texture yayo, ũgathiĩ ndĩ macini ya kũrenga na hiũ cia kũrenga, ũgathiĩ ĩkamba ĩkarengwo, yauma kũrengwo hau nĩ thiaga ngahota kũmĩhe kĩndũ gĩtagwo base color, ongondera kĩndũ kĩa blue, ongondera kĩndũ kĩa green, ongondera kĩndũ kĩa orange, he macini yo ya kũhũra rangi ĩkahũra rangi ndĩrenda. Kuma hau ongondera ĩkorwo ĩgĩkwo ta leopard, no nginya ĩblockwo nĩguo na block ya kũgũtha nyamũ ĩyo. Ĩyo block ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ya kũhe artist guideline. Yauma hau ĩgathiĩ kwa art department ĩkahota kũmũhe guideline nake agacora. Arĩkia kũmĩcora ĩgacoka nja rĩngĩ nĩgetha ĩkahũrwo kĩndũ gĩtagwo finishing. Gũkinyĩria rĩu Mwangi agetĩra gũkorwo arĩ mũthondeki wa makĩria ya indo mĩthemba 70 kuma njũa-inĩ. Nĩ thondekaga kuma the camping stool, nĩ thondekaga mĩcibi, nĩ thondekaga traveling bags, nĩ thondekaga pocket mirrors, nĩ thondekaga pencil caps cia obici, nĩ thondekaga coin purses, nĩ thondekaga bookmarks, nĩ indo nyingĩ. Indo cia ngothi ikagwetwo kũhũthĩka kwa ihinda inene itegũthũka. Ta mũcibi wakwa mũcibi ngoro nyiragia wa leather rĩ, mũcibi ndwendagia kĩndũ ta ciringi 300. No nĩ gũthiĩ wona mũcibi imported wa ciringi 400. Ũrĩa ũtagũta kũhe service, mũcibi gũthiĩ naguo kũhe service ya mĩeri 3 thire. No nĩ mũcibi wakwa ta ũgĩkwo nĩ mũcibi ndĩ naguo. Na no nguo nĩ mũcibi ũyũ ũrĩ haha. Mũcibi ũcio ndĩ naguo kĩndũ 8 years. Ũguo ngĩwa cheap imports. Uri kwa o muthamite tukagura mũcibi gũthamite tu. No andũ makinyĩte gwĩtĩkĩra ngothi rĩu. Tũkĩenda kũmenya hihi nĩ magũraga indo ici. Nĩ gona local market ta cia Coast, Mombasa, all those tourist shops, boutiques, Tanzania kwa andũ moka makagũrĩra indo. Ona kũrĩ indo irathondeka cia Namibia, South Africa irathondeka indo ciao, US irathondeka indo ciao. Ngothi ona tũragwo nĩ Kenya retha tuge ngothi ni mali. Kwa ihinda rĩrĩ Mwangi nĩ mwandĩkani agĩthũkũma makĩria ya ciringi mirioni 2 harĩ o mwaka na kĩroto gĩake gĩa kwandandũka kĩrĩ o meciria-inĩ. Aingĩ meciragia wĩra wa rũa ũthiraga o rĩrĩa mbũri yatunywo mũtwe na yarĩo, no kũrĩ Mwangi oyaga rũa rũu akarũthondeka wega, agathondeka indo ijiganĩte na kuma kũrĩ ruo akeyethera ũboco wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha mĩtheo ya Kameme TV kuma Makongeni, Kiambu County, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.